Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe thoko ya madaraka ĩrĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoretwo ĩhinge nĩ ũndũ wa gĩko ũndũ ũmwe na mũhatĩkano wa Onjoria. Thirikari ya Kiambu yarutire watho wa thoko ĩno kũhingwo, no rĩu Onjoria nĩ meyumĩrĩtie na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa marutĩirwo makĩambĩrĩria na gũtheria thoko. Mũthĩ nĩ tuma na mũthenya wa general cleaning kũrĩa twakorwo tũkĩhata, twakorwo tũkĩruta tĩri wothe uma gũkũ na nginya maĩ marĩa mararahĩte mothe nĩ twatuĩkaga kũruta. Watho wa thoko ĩno kũhingwo waimanire na hahũ ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 amu thoko-inĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ. Mĩkawa ĩratwara take away, ona ithuĩ tũiga thĩinĩ wa thoko witũ nĩ take away. Wenda nĩ gũtũhũrĩra thimũ tũgakũnengera, no ti ũke thoko itũ. Twatũmĩrwo mbeca cia gũkinyĩra rĩ we ũkaneana mũrigo waku. Ta rĩu niĩ nyendagia waru, nĩ mĩkawa cio korwo we Kitui wandũmĩra waru nganeana ngari stage na ngabokerithia nginya Kitui na mũrigo waku nĩ ũgũkinya. Ona gũkĩrĩ Onjoria aya maroria thirikari ĩmahingũrĩre thoko nĩguo mendie mĩrigo yao ĩrĩa ĩkomete gũkũ, makiuga o ene nĩ metĩkĩranirie nĩ mekũgathĩka mawatho marĩa mararutwo nĩ thirikari na honge cia ũgima wa mwĩrĩ. Kũrĩa kũngĩ thoko iria ingĩ nĩ iraruta wĩra, ta rĩu thoko ya Juja nĩ iraruta wĩra. Tũngĩrwo to keep distance rĩ, social distance, gũkũ gwitũ thoko itũ rĩ nĩ nene mũno. Na nĩ maana tũngĩingĩra gũkũ thĩinĩ mangĩũka mone thoko no itũ no tũhote gũ keep distance na tũkorwo tũkĩruta wĩra. Ithuĩ tũthiĩ na mbere na wĩra wa thoko na nĩ tũkũhota gũ keep social distance. Customers aitũ nĩ tũramahũrĩra thimũ na nĩ maratũhũrĩra thimũ o mũndũ tũkamũdelivera harĩa hothe arĩ within Thika. Thirikari ya Kiambu yereire Onjoria aya marũmĩrĩra mĩtaratara nĩ mekũhingũrĩrwo thoko, ona gũtuĩka nĩ mũbango wahota gũcererwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa thirikari ya Kiambu kũhinga thoko ciothe itemi-inĩ rĩa kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.